ĩna ũtheri ya mbeca iria irakorwo igĩkĩrogotwo. Matirĩ makorwo mena ũtheri ũrĩa mbeca iratũmĩka. The first financial year 2023-2024, nĩ matwĩrire mbeca nĩ maingĩra ũguo, nĩ matwĩrire mbeca ũrĩa cioka na magĩtuma atũra nĩ marehota kũrĩha thirĩ, tũtirĩ na thirĩ. But from there marakombete mbeca imwe nyingĩ mũno, tondũ nĩ makombete 1.5 trillion na nĩ marĩha thirĩ. Right now budget ĩrĩa ũrarĩria atĩ nĩ atĩ nĩ ĩgũithĩtio, ti ngũithie, nĩ andũ maregete, no ndĩrathiĩ formally harĩa bunge nĩ ĩcoke yarĩrio ĩtuĩke nĩ yeherio. Na nokĩo maũndũ mau ũraigua magĩkorwo makĩarĩria ko nĩ njeherie na ena ũma nĩarenda kweheria bill ĩyo, tũtingĩrona akĩrehe jeshi taũni. Koguo ena nia na nĩkĩo kĩrĩa waigua gũgĩtuĩka kwĩna maũndũ marathiĩ matarĩ mega na nĩ ma kwaria maheni, ti ũrĩa kũraugwo, tondũ korwo nĩ ũhoro ũrĩa anake aya aitũ maumĩrĩte bara makauga ũrenda wĩkĩke, why ũrakuga nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ mau, ũkorwo ũkiuga nĩ mũgũikara thĩ mwarie rĩ, mũkwarĩrĩria kũ? Ndonire maingĩrire mũtandao wa X, rĩrĩa maingĩrire na minister wa road. Kipchumba Murkomen. Kipchumba Murkomen agerire kũrio ciũria akĩrehe, ndonire ma left ethe ndaingĩrĩte hau njigue ũrĩa megũgĩcokia. So matirĩ ready gũkorwo makĩra akenya ũhoro wa ma. Andũ nĩ makinyaga handũ makauga nĩ tũharĩte na tũkwenda tũteithanio na tũtigũteithania kũhinyĩrĩria. Ona mbeca icio ingĩ irakombwa rĩ, cingĩũka ciage accountability rĩ, tũtigũtuĩka a gũciona. Good. How do you substantize kuga atĩ